Rucini rwa umuthi kanini na kanene moyanire na kumira barabara-ini makuite mathigiri njira imwe ya kuonania marakara mao kumana na mĩtangĩũko ĩrĩa makoretwo makigererio ni njogu na makiria igiri iria iri mutito-ini wa Kireita. Ndĩrarĩmĩte mũgũnda kuota na ndirĩ kĩndũ nakĩ njĩrwo atĩrĩ nĩ thirikari ĩno okorwo nĩ thirikari ya Uhuru rĩ ĩtwĩre kĩrĩa tũrĩheaga ciana citũ tondũ gũtirĩ kĩndũ mĩgũnda na tũtikũrĩma rĩngĩ mũtũhe mbegũ na mũtũhe bataraitha na mũtũhe kila kitu tũhande kana muoye njogu mũtware kũrĩa mũgũtwara njogu ici itiarĩ cia gũkũ njogu nĩ kũrehe mwarehire. Aikari aya nĩ matarĩirie wega ũrĩa makoretwo magĩthĩnio nĩ njogu ici makiuga matirĩ na itanya rĩa kũgethwo na kĩmĩgũnda-inĩ yao. Kiumĩra ta thuraku tũthure anene kĩmemia rokire araheana ngasi araheanire irugeki nĩ ciake nĩ cia kũrugaki ituĩkĩte cia bata kũrĩ andũ yahĩtia kũraga mwana ĩngĩũraga mũndũ rĩ mũgũka mathiko-inĩ ateti nao moke kũhoya kura. Maugĩte mĩtũrĩre yao ĩkoretwo hatĩka-inĩ nene kuona ikoretwo ikĩmatharĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa marageria gũcingata nacio ciana ciao no ithire thukuru irĩ njerere nĩguo gwĩthemana na tharĩkĩra ya nyamũ ĩno. Tondũ tũtirĩaga kwenera tũtirenda mũsaada onakĩ no tũrenda twehererio njogu tũrĩe kĩrĩa Ngai atũheaga tũrĩe no njogu ciaga kweherio tũkwĩra hatua mkononi. Ũcio nginya mũthenya wa ũmũthĩ ciana itirathiĩ cukuru mathaa marĩa magĩrĩire thaa ici ũmũthĩ ciumakuĩ kũraga mwana njogu ũmũthĩ rũcinĩ. Gũkĩrĩ ũguo marenda rũgiri rũthondekwo ũrĩa njogu ici itangiuma na kwaga ũguo ithamio kuona imarorete irima-inĩ rĩa ng'aragu. Tuhũrwo nĩ korona tuhũrwo nĩ njogu tuhũrwo nĩ ng'aragu tũkũrora nako. Tafadhali kwa heshima ya ofisi yenu mjue solution ile mtapatia. Hii ndio mwisho. Kesho ikikuja tutachukua hatua. Na wa njogu tũtatue rĩmwe na rĩa kũigana. Na gwakorwo ti ũguo rĩ na nĩ ũmũthĩ ti rũciũ. Mũkwenda twĩke atĩa? Mũkwenda twĩke atĩa ithuĩ nĩ tũgeretie gũkirĩrĩria ihinda inene mũno tondũ nĩma nĩ ihinda inene. Arũgamĩrĩri a nyamũ ici mauma na ihinda iritũ rĩa kũiguithia mũingĩ ũyũ ĩndĩ maugĩte nĩ marĩkĩtie kũigua kĩrĩro kĩa mũingĩ ũyũ na nĩ magwetha kĩhonia. Tuko na watu wetu wa kutoa translocation wafanye mkakati yao na kila lazima tuandike ripoti. Thutha wa mũingĩ ũyũ kũrehe mateta mao thĩinĩ wa rũhonge rwa KWS rĩu maratanya atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩthira. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kireita Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ naniĩ njĩtagwo Francis